on the engine part. Wow. Kana 30,000 kilometers. Wakeiguira kahiko getaithe. Kiuria nigiki, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njero ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892, account number wekire bid yaku. Harafu KTV dukeyohe na jamu na you tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati makugita nyumba yaku kiumbe ya guikara. Estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shiringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Farmhold Ventures Limited Lune maragwetera Sunrise Garden Matu Phase 4 farafaraini ya Kivandini Masinga Bypass na ihute tirami rotishine cia 50 by 100 na iredio na thogora wa 179,000 kuri orari ha deposit ya 50,000 na cio ingi urehe kahora gwa kahinda ka mwaka omwe. Ni turaheana discount kuri aria maragura cash o hamwe na chamas. Ni tutwaraga andu kuona brotishi muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi. Nyondo wa horo makeria tucerere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Kana tuhurire thimu kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Dwa mathira jaririai andu akuria gwiciria either mathira karati na gwiciria rio mathira munjire uria gugikaire uhoro wigi ndamuhe mwana wanyu wetagwo wa maitha aciarite kana getagwo Mire Mumbi na baba wanyu atiari Shifu no nyende ndeto iyo ehuje itura riu ria kana constituency iyo ya mathira na tukimenye muiritu uyu kuria agithire na mwana agitunywo ri mwana riu adakinenehire. All right, lemo hitogeni inyue ni twacokereria kuma break ya TV na riu turathi na mbere na ageni me haha. Okay, ndrenda gukuririkania te ngicoka ni ndrenda tu unyandikire kiugo bill ogutuma gwi namba ino ndrenda gukunengera 21966. Andika kiugo bill utume gwi 21966. Andika kiugo bill BILL utume gwi 21966. Na ukirikiro gwika riu we ni gukorwo gi stand chance ya kwihotanira 40,000 cia gwika shopping yaku. Bill to akutuothe usot we ndugetigira. Andika kiugo bill eno ndurikidurarihio utume gwi 21966. Very nice. Ogwo wona yandikwo mwena ucio ungi. Mundu gwitwo Mudia wa kuria Ruiru, asanti sana Jo Mudia, ndanyita message yaku. Na mundu ugwitwo wa Baigo wa Jera thaici riu we mwena ucio na ni urageria kumenya andu acio nia. Asanteni sana.
oho ndenda gukuririkania riu ngicokereria na andu aya ndenda tu guka ni ndenda tu guka gukunengera mbeca ciaku ciringi 200,000 ukuigua atia wewe wa mbere kugwetwo ati ni wewe nacio cikiritwo thiini wa thimu yaku ni njui ureoria pay bill number ni riku ni 387846 387846 account name andikaritwo Kameme amount ikira ciringi 100 twende kazi ndenda mwana uri ungituthie chano na netuma twina mundu gwitwo Wanjiru na mundu gwitwo Maina Wanjiru riu ri ni ndona mwina Maina Maina no wao Mine no my sister your sister tagwatia atako Spora Wambui Zipora Wambui waiga etagwo riu kai katariho ndariho all right aitirwo ri 204 mweri wa 10 nigwenda tuikare wanirire niguo tuhote guteithania Maina maciaritwo marigana mariri haya utwina Maina na ucio ngietagwo atia ndirianagira ritwa riake tondu anga nikarite muno Maina your brother etagwo atia David Mwangi okay David Mwangi aya David Mwangi mwicirageria kana gutuikaga athire ko wathire atiriri my sister akua hindi mweri wa 10 ri mwaka wa 204 riu mathiko mathira ri ithu tugigithina uyu agikara na shuwe nake ucio agikara na my sister kufriria thutha wa thiku ithatu ri muthuri ucio akimugira baba wao riu amugira ri ona ndaugire ni guthia rathi nake aumire uguo ta uri ugima na hau bara agithie biu riu my sister ri korora ri akigua ni agithire na mwana niguo acokire kumwira ati aramutwarire gicagi Muranga kuria tutakiuniku Muranga kuria mutakiuniku no na icokira kiheana details cio last year baba wa mwana etagwo atia Ben Madhu haya Ben Madhu kwao ni kuriu aheania details ni Muranga no ho asifoni ni andikithirie fomu haha uguo eroiga niku eroiga ni Muranga ku karora oyo andikithirie gwa cibuku ku Freria last year mweri wa 10 all right na namba yake Benson Mathu na namba yake all right aha ndirarora marua mandikitwo andikithitie okite last year twekire oguo riu twathikana ri agitwara mwana na kuria ri nacokire yuka gwitu muci kororo uyu thutha ta miaka 3 uguo agicoka agithie biu to ni twakimurangagi horo wa mwana ucio tukamwira akimurehe tumuone riu agaigua ni turakimukinyira muno agikithio akiura biu no hindi ria orire ri thutha wa miaka yothe ni hindi aroneke last year kindu mweri wa 10 na onirwo handu ruto akoe food ni gwakakaga na mbere ni twamuhuragira thimu na ndangioya twamuhura thimu na ndangioya riu ri tukiona tutingitindene nake tugithia hau ha cibu nigetha akimwite oke kuria gitwarire mwana cibu ri akikimugira amugira okari niguo aheania details cio na akirwo aheane namba yako ya thimu akigwa mamu wao ndari thimu akiheana sister yake iyo yahau ya Nyambura cibu akihura sister yake turi hau amuhurira akioya akimwira twina Ben wao ku na andu a mwana ucio Ben akirwa na sister yake akimwira Mwangi ari oho ucio sister yake akimwira yakigwa yo kuria amuteire ni kuari that means ndathia ku ona twara mwana ndaigana gucoka tondu ona uri kana athoma ona ndamenyaga kana ekirathi kiriku ni oragio ni cibu all right koguo thaici turaria uhoro wigie Ben Mwangi Ben Mwangi na baba wao niwe witagwo David Mwangi no David Mwangi baba wao witagwo Ben Madhu na direda haha ndona kwandikitwo kwao ni Muranga Kiharu yetiguo Gaturi ni Githaga Ithaga niguo haya wandikitwo Njoroge nu agani cibo waku
gaitwa sublocation. Alright. Na inyuĩ andũ a Mũrang'a nĩ ngwenda kwaranĩria na inyuĩ na Gaturi nĩ ngoretwo ngĩthiĩ na he cibu mũrata wakwa mũno wa kũrĩa Gaturi, na no nyende angĩkorwo cibu nĩ ũranjigua na wĩna namba yakwa no nyende ũnyandĩkĩre message. Nĩ tũretha mũndũ ũgwĩtwo Ben Mathu David horera Ben Mathu nĩwe ithe wa David Mwangi, na kũratuĩka nĩ wa Mũrang'a Kĩharũ Gaturi rĩtwa rĩngĩ nĩ ithaga gaitwa sublocation, na no nyende ũndũ nĩ ngũtwarania naguo na tũtirĩ na ũru andũ a me haha. Mwana wĩ haha aretha brother yake makĩonane kuma makĩonanirie rĩa mũico rĩ hĩndĩ ya 204 nĩ gũkũmaina rĩu rĩ mũrũ wanyu kamũrĩgaine nake rĩ nĩ tana nĩ hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa? Warĩ mũnini. Warĩ mũnini. Ai na mwaka ũmwe na mĩeri 3. Rĩu ũretha your brother. No mũririkane ũngĩmuona? Aca. We Njenga we no muone ũngĩmuona no ũmũmenye? Maina. Ũngĩmuona no ũmũmenye ndũngĩmũmenya tondũ wakĩrĩ kanini. Ndĩra warĩrie brother yaku mũndũ ũgwĩtwo Maina. Nĩ ũranjigua? Ndĩra warĩrie brother yaku ũyũ ũgwĩtwo Mwangi etiguo David Mwangi, na warĩrie o baba ũcio nĩ waciarĩte ũyũ? Baba wao nĩ gũkuburirie tũigua gũkũ Naikuru. No rĩu mwana ena kũrĩa. Tata wao wetagwo atĩa? Ũcio Nyambura. Tondũ etagwo Nyambura oigire aikaraga kũ? Mũrang'a. Nyambura tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene wa kũrera kana gaka, turenda tu o ciana ici tu cionane, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na kĩndũ kĩa mbere ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo Chalo, ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kũrera mwana ũyũ. Na rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ndĩ haha ngĩka nĩ gũgũthaitha wĩtĩkĩre kũreka mwana ũcio wĩtagwo Mwangi monane na maina wao. Alright, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ona tĩcira twĩ naguo nĩ mwana ũyũ akĩonane na maina wao. Ndĩrenda tu o gũkũririkania rĩu ndĩroka gwĩka drone rĩu yekwo, na nĩ mũndũ ũmwe ũgwĩkĩrwo ciringi 200 thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 387846. Bas rĩu koguo draw mũndũ wa mbere nĩ ndĩroka. Alright, oho ngũririkania kĩndũ kĩrĩa gwĩka, nyandĩkĩra kiugo bill ũtũme gwĩ 21966 21966. Marũa ndĩ namo haha na ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũgwĩka no kuonania mwana ũyũ na mwana wao. Mũndũ gwĩtwo Maina. Maina ndĩrenda rĩu warĩrie brother yaku tondũ nĩ njũĩ nĩ arakũigua mwĩre wĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ oke aranĩrie na Nyari nĩguo mũkĩonane githĩ tiguo? David Mwangi o harĩa ũngĩkorwo arĩ ndahoya wĩyumĩrie nĩguo tũmenyane. No ndawarĩrie na tata wanyu ũmwĩre wĩ gũkũ etĩkĩre tumuonane na Mwangi. Tata ndahoya. Tata etagwo tata ũ? Tata wa maitha etagwo Nyambura no kota timu. Tata Nyambura. Tata Nyambura. Ndahoya ũreke tunyonane na David Mwangi. Alright. Mwana ũyũ rũgano rwake nĩ ngoretwo ngĩheo na mũndũ gwĩtwo Mwangi nĩwe ũyũ, mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Chalo ndi ũrĩa tũgwĩka no twĩke ũrĩa twĩkaga rĩrĩa rĩngĩ tiguo. I think he can be able to zoom it more than tweka kienyeji tiguo. No sawa. Aya ndio hiyo mũndũ gwĩtwo Mwangi nĩwe ũcio aiko nĩ ratuona kũrĩa mwena wa Gaturi, na nĩ njũĩ cibu wa Gaturi harĩa ahothe arĩ mũrata wakwa nĩ ngwenda anjarĩrie nĩguo tũmenye andũ aya nĩ hamarĩ na tũkwenda o Mwangi tu amenyane na maina wao. Just start. Alright. Haya. Thank you. Bisana wayo mũndũ gwĩtwo na maina mekĩre thĩinĩ wa rũrenda. Rĩu Ngai witũ amũrathime na mweke wega. Na wĩra ũyũ ngĩrakwĩrire tũkũruta na iratathi rĩrĩ ndĩna bata narĩo mũno. Ndĩrenda tũthiĩ okorwo nĩ ũgũthiĩ ũtige details cia tata wao, namba cia tata wao, tondũ ndona gũtigĩtwo namba nyingĩ mũno. Iratathi rĩrĩ nĩ ngwenda Njenga tũrutĩrwo ndiga nĩ kũrĩ copy
turutirwo photocopy haria rugongo tutigirwo ritigathie koguo bunjeterere nginya turikie tuone iratathi riu. Alright, guku niguo Kameme kayo ka muingi tabarira ni tabarira ya njanjo na ndirenda njenga andu aya moime niguo riu tuthie ikinya riu ringi. Guku niguo Kameme kayo ka muingi na ndirenda riu nengerwo ageni acio angi akwa. Alright. Yes, very much. Tuthiete ngongo na hewira twaheirwo na wira ucio ni turutite na tukaruta kihinyo na ndirenda we wikare oro hau mutambo-ini weterere oro uguo na gacokia ngatho ni tondu wa inyuĩ kunyitanira hamwe na tabarira ya njanjo na ni mukoragwo hamwe na ithuĩ. Reke ndore message oguo hati. Alright, iti yandikite na ni njui andu a mathira twina kiriko na inyuĩ munjaririe andu acio twarie horo wao na ni njui ni muthikagiriria Kameme kayo ka muingi andu thoko ya Karati na asanteni sana nduthi ciothe haria muri Ngai amurathime andu a matatu inyuĩ mwikiraga Kameme kayo ka muingi Ngai witu aromurathima na amwike wega. Riu ndirenda imwe kwa imwe tuthie kuria mundu wa mbere nake akorwo ena ing'otore. Alright, riu uguo niguo gugikaire ndĩrenda kwaria na mundu ugwitwo Wanyoike. Gukwirite ndrone ciambiriria gwikwo mundu ugwitwo Wanyoike na riu we niwe ndĩrenda onawe wihike M-Pesa paybill number 387846. Wanyoike niwe muhotaniri wa mbere wa 200,000 Kenya shillings. Wanyoike we mwega? Nĩ kwega. Uhoro waku? Uyu ni man Nyari. Man Nyari. Yes. Wiku? Nyeri mwenda wa Nyeri Ndeia. Atiko? Nyeri Ndeia. Nyeri Ndeia. Uruta wira uriku? Ndi murimi nyendagia irio oguo. Riaku kana riene? Riaku ni na kagombe ndeithagia hau oguo. Okay. Riu ri? He handu gwikirite igana riaku? Ni ngeretie. Ni urorete thimu? Tareke ndore. Atiriri thimu yaku no uhote kurora tukiaragia kana ni ya kiri ya keypad? Reke ndore ni ngohota. O ni wikire loud speaker Kai, neguo. Ni. Digete. We boro le urakia gwitikia niki. Diretikia maitho makwa. Niki wona? Irimaga na mere. Thimu yaku mana bia cigana? Ona diuma na mbeca tha icio. Ukugeretie maita maigana? Geretie maita mana omothe. Haya, riu ri ugwika atia na bia icio? Ni ona die gwambiriria no ndakena muno. Riu we. Ngubanga kuongerera kaombe kamwe ndĩrenda kuongerera kairia nĩguo iria rĩkĩimbaibia kanyamu mũhuko. Ũraigua atĩa rĩu? Ndaigua ndakena mũno. Nĩ ũrĩ wona mbia ta icio? Ihinda rĩnene mũno cionekaga na ihenya icio. All right, thank you so much and God bless you so much. All right, haya kuu nĩ kũndũ gũgwĩtwo Ndeia Nyeri na ũndũ ũrĩa ũgwĩka rũgano rwaku no rũhane ũguo. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846. Njenga twetereire ageni aitũ oro rĩu narua. All right, ndĩrenda tu ũkorwo ũgĩtwarana hamwe naniĩ. Lilian Wasaki Electricals Dandora. Okay, thank you. Wajira Mwichonjo na nĩ ndona message nĩ ciambĩrĩria gũka cia andũ a kũrĩa Nyeri Mathira, asanteni sana na shifu wako ulia. All right, thank you so much. Ngai witũ arokũrathima. Namba yaku nĩ 0735 Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega wĩra tũkũruta o nawe. Ngai witũ akũrathime we wanyandĩkĩra message na Ngai agwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ itũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ igĩrĩ oro ũguo itũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo no ngari we mũndũ gwĩtwo Njenga mũndũ ũyũ mũtware wega ndakoretwo sawa ũguo. All right, njũĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ itũra rĩa kũrĩa Mũrang'a na nĩ njũĩ tũgakorwo twĩna gĩkeno kĩnene mũno. Ithuĩ wĩra witũ ti kũhũrithania, ithuĩ nĩ kũnyitithania andũ. All right, tũthiĩte oro wega na
Uduri ogwika adika kiugo bill otomegwe 21966. Adika kiugo bill otomegwe 21966. All right. Tuthietero wega adika kiugo bill otomegwe 21966 ogwo kiandikitwo TV nige kiharuruka. Tende kazi. All right. All right. Mwena uri oge twina andu moimeta kuria Nakuru County na mundu ugwitwo mwaro wa upendo ya kurathime na agwike wega. Ndiaririkana ritwa ria mundu wiho twahuthirire twakomboretwo no kone agiturihirie ni etekirie nduthi yake turute wira nayo ikitinda ikiriunga nginya tukirikia wira wiho uria turarikiria muthenya wa umuthi. Ngai witwarwo marathima na ameke wega. Jega ndiraigua ati kindu gigwitwo thoko kuhingwo muthenya wa umuthi na twina kindu gigwitwo TVS na o hamwe na itangi ria mai 2000 liters. Andu aria magoka Saturday gutiri mundu ndakaheo ati nduthi orogu akaheo nduthi na itangi ria 2000 liters. Koguo ikira kibao gya kutheini wa M-Pesa paybill number 777-892 account name andika bid ya kwiria ya the muno arafu coke wikire ciringi 20. No agikoni ukwenda we ugakorwo kirumia ngari ikira ciringi 40 wone maundu uria mokaga wega. Asanti sana negera kakandika unyambe nyone he kana he andu maravatara dawa igi. All right. Mundu gwitwo Dagitari Buru, Dr. Buru, the head of Nakuru General Hospital. Ngai akurathime tondu wira uria umuthe turarikiriria ni participate te na njira nene muno ni watuteithiririe ugitunyitirira murwaru ucio. Ngai witu arokurathima. Hena Dagitari uria wa thika etagwo atia we unaniwa wahire namba ciake murata witu netagwo Maina etagwo ndigane Dr. Maina uria ukoragwo urugamiriire ta thiurorero ru nyambe ndimucokerie ngatho tondu murwaru witu athiete ona mbe na guka wega na CC wa health na Kiambu County. Ngai witu arokurathima na gwike wega. Riu ndirenda gugutwara imwe kwa imwe nginya mwena uria ungi maundu magiuke wega na ndrona Ngai agithii na mbere na gwike wega tondu he message ndatumirwo haha ndigwenda gutinda ngiuga maundu maingi na kende mucokerie oro riu ndimwire Ngai akurathime. We wona message yandikitwo God bless you yoima kwi Nyari ni tondu wa maundu macio mega. All right. Tuthie mwena uria ungi na ngicoka riu ningi ndiroka ningi kuheana na ucio ugwitwo Wanyoike mahotana mbeca na mundu ugwitwo Anastasia Mobi 0729. Haya na mundu wa gatatu eretwo Anthony Muya 0714. Haya twatigia andu sita ngira thiini wa M-Pesa paybill number kegugwethere paybill number eno ni 387846 387846. ndiroka oro riu tuthie mwena uria ungi chalo. Ndugu yangu habari ya wewe? Mzuri sana. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Wilson Otieno. Yes. Otieno tumekuwa tukiwasiliana. Wewe uko aje? Mimi niko salama. Mimi sasa ndio Nyari. Okay. Sawa. Sasa Otieno umetoka sehemu gani ya Kenya? Mimi natoka Nakuru. Nakuru. Unafanya kazi gani kule Nakuru? Mimi nafanya tu kazi ya kibarua kama biashara hii. All right. Sasa mlifika salama hapa Nairobi? Tulifika salama. Na nikasema mchukuliwe, mlilala mahali pazuri? Tulilala mzuri na tukaamka salama. Na si unaona watu wa Kameme ni watu wazuri? Tumefurahi bila mlitualika na bila mlitukaribisha. All right. Sasa huyu wako kando ni nani huyu? Huyu ndio ndugu yangu mwenye ananifuata. Anaitwa nani? Huyu anaitwa Patrick Ochieng. Patrick Ochieng. Huyu ndio mwenye alikuwa ule mgonjwa. All right. Sasa si tunaweza ongea. Patrick Ochieng. Ndio. Habari ya wewe? Vyema. Uko namna gani? Niko salama. Ndio. All right. Patrick Ochieng unatoka sehemu gani ya Kenya?
Ama unaishi wapi? Nakuru. Ningependa tu karibia hiyo microphone. Jega ndo naruta wĩra mwega tondu muthuri ucio kuraihu na no ni sawa. Ndona ni ale haya karibia tu hapa. Umetoka sawa tu ukaribisha tu mdomo kwa microphone. Unatoka Nakuru? Nakuru County. Wewe unafanya kazi gani? Mtu wa kibarua tu. Mtu wa kibarua. All right. Haya, nimekuwa tukiwasiliana na nyinyi na nikasema utafutwe na ukapatikana. Kule kibarua unafanya kazi gani? Kazi ya kware tu. Ya kware tu. All right. Haya, hebu nielezee wewe uko na watoto wangapi? Watatu. Watoto watatu. Haya, mmoja anaitwa nani? Atieno. Atieno. Huyo mwingine? Owino. Owino. Huyo mwingine? Akinyi. Okay. Haya, sasa mama yao na mama sijui kwenye aliendagia. Sijui kwenye mama aliendagia. Ujui mama yao kwenye alienda? Mama yao alikuwa anaitwa nani? Mary Muthoni. Ulikuwa umemtoa wapi? Mtatu hapa Nakuru. Ulikuwa umemtoa Nakuru? Haya. Sasa ulitembelea kwao nyumbani? Hakuwa najua kwao nyumbani, nilikuwa najua Modo. Nilikuwa najua tu Modo ndio alikuwa ni kwao. Molo. Molo ulikuwa umeenda? Nienda safari moja tu. Mlitoa mahali? Sikutoa. Sikuwa nimetoa. Okay. Sababu gani? Ama hakukuelezea? Hakunielezea. Sasa kwa Wakikuyu mtu akichukuana na binti Mkikuyu, kitu ya kwanza mnaenda kwao. Sasa unafanya kitu inaitwa kuhanda ithege. Toa pesa kidogo ya kusema ni kama tu kumark territory, useme sasa we uko na msichana huko, unasema sema ithege, sema ithege. Tigi itheri. Si itheri, ithege. Yes, ithege. Sasa hiyo saa zile utataka kufanya hiyo maneno, mimi nitakupeleka pole na mimi nitakupeleka kuna ithege. Alafu hapo mnakuja mnafanya ile inaitwa rorashio hiyo I think umeisikia, si ndio? Sasa pole tu maneno inakuwa sawa. Kwa hivyo karibu sana katika Kameme FM na Kameme TV, na sisi huwa tunapenda wageni. Sasa huyu wako hapa kando yako nani huyu? Ndugu yangu huyu. Ndugu yako anaitwa nani? Wilson Otieno. Sasa nilitumana nikasema uende uone daktari na uende tu, unajua ni vizuri sasa unaona daktari maneno inakuwa sawa. Si ulienda? Na ulitibiwa? Nitibiwa. Na sasa naona uko smart. Niko sawa. Niliyatuma Mwaura kuletee mavazi. Alikuletea? Alilete. Nilikuwa nimetuma Mwaura. Sasa na kuna wakati nilikuwa nasikia kuna wakati ulikuwa unaishi katika streets za Nakuru. Ni ukweli? Streets? Ama huku mtaani? Jeshi kwa streets. Kuna wakati nilikuwa nasikia ni kama maneno haikuwa imeenda vizuri, ndio nikasema tukae chini tuelewane, tuone vile maneno inaweza kuwa. Huyu ndugu yako umeniambia anaitwa nani? Wilson Otieno. Yes. Habari ya wewe? Mzuri. Sasa tuko hapa na ndugu yako. Sasa unaona any change kuanzia pale tulianzia na leo? Change iko. Ndio naona juu hata hiyo maji haimwagi hiyo maji nilikuwa na mwaga. Sasa at least bila yuko saizi. Vile yuko saizi. Vile yuko saizi ni at least. Na sio naona Mungu amefanya maajabu. All right. Na sasa baba Akinyi. Ndio. Sasa watoto wako wote ushaiwaona mabado? Sijaona wote. Lakini sasa kuna mmoja ambao hujaona mawawili. Unajiona ni Atieno peke. Na not Atieno. Akinyi. Ndio umemuona? Hao wengine hujawahi waona? Bado. Unatamaningi kuwaona? Sinaone. Sasa nini lilifanyika kwa jicho? Jicho niliumia kitambo sana. All right. Achalo. Ndira tu ogukuririkania ati muthenya wa umuthi twina ithe muthuri uretwo ithe wa Atieno, ithe wa Akinyi na meguku na ni mwatuhei na twaheirwo wira. Ni ukuririkana ciana ciarĩ oro guku ni gugutiria
no ndenda tu gukuririkania tondu wonjoria no nginya tuwike maundu mane matumaga bills yote kurihika guku kwa studio na ithuĩ tukarehwo mishara. Ndenda tu o gukuririkania ati nduthi yaku draw irekwo or kana thoko irahingwo in the next like few minutes. Ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika bid yaku afu coke wĩkĩre ciringi 20 na korwo kwenda Saturday ugakorwo ha ugiuka ni undu wa ngari ikira ciringi 40 maundu macio makorwo magitwarana oro wega. Thank you so much. Ndĩrona messages yanyu iria iroka. Ngai witũ ro mũrathima irũngo hakoge. Ngai witũ ro kũrathima. All right. Na tu ũranjĩra atĩ nduthi ĩno kindu kiria we urenda tu nduthi ĩno ũkorwo ũkĩũrũria keki mwena ũcio. Thank you. Ũndũ ũrĩa ũreka ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name kana account number ikira bid yaku hau hangĩ wĩkĩre kĩ ciringi 20 na korwo urenda ũhoro wa pro box no wĩkĩre ciringi 40. No ririkane nduthi ĩno nĩ CC 150 na ina itangiria maĩ ria 2000 liters. Bas rĩu ndĩrenda wandĩke kiugo bill BILL ũgũtũma gwĩ 21966 21966. Very right. Aya tuthiĩte oro wega na ndĩna ageni akwa na ũndũ ũcio ndĩrenda no ngari gĩkorwo nĩ ũranjigua udehere ageni acio agi akwa. Murio turaria nake akoretwo kuria ni uria twiriga kuigua ndakoretwo akigua wega mutwe turutite wira munene wa guthii kumwetha tugithi tukimuona na riu urona haha turaria nake na tugacokaniria oro wega ni wira munene muno urutikite koguo ni undu wa mahoya manyu Ngai witu aromurathima na mwike wega ndehera andu acio riu oguo mahana. Ngai witu aromurathima na mwike wega ni tondu wa mahoya manyu. All right. Riu thoko ni kuhingwira hingwo thoko ya nduthi kindu kiria tugwika jenga na ihenya ni tondu wa ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa andĩka bid yaku ucoke wĩkĩre amount yaku ya ciringi 20. Hau hangĩ rĩu we utigire Ngai ya gukorwo ni we gukorwo ũgĩthiĩ na nduthi yaku kana pro box. Ha pro box ikira 40 shillings 20 cars. All right, tuthiĩte oro wega mwena uyu ungi ndĩrona message ndĩrenda tu o mũndũ gwĩtwo Chalo ũngĩthiĩ focus mũthuri ũcio tondu no tukorwo twĩna mbica cia before and after na ndiĩ kana cikĩrĩ kuo wone wĩra nĩ mũrute ũguo nĩguo gũkĩhana. All right. That is now after before gwiciria iyo ya before ndiragiuka na bairo yakwa maina ngikorwo ni uramiona hau no nyende unengere bairo yakwa ni uramiona hau na gikorwo yakiaga. Haya ni ndagibanga. All right. Tuthiĩte oro wega na ndona ageni akwa ni makinya. Right. Mũndũ gwĩtwo my brother. Ningependa tu uweze kusimama. Usimame. Ningependa kuna msichana pale aweze uketi hapo. Messages yanyu no ndĩraciona mũndũ ũranjĩra araigua ta angĩruta muoyo nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana. Please no ngũmĩrĩrie maũndũ macio wĩtĩkie Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. All right, thank you so much. Ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ rĩrĩ nĩrĩo
Ritana ria mwisho gukuririkania uhoro wigie mbeca ciaku ciringi 2,200 undu uria ugwika ingira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 387846 maundu maku maikare me chonjo tondu draw hakuhi gwikwo. Aya uhoro wigie mbeca ciaku cia shopping andika kiugo bill otome gwe 21966 21966. Twena mutumia waigira mwena uria ungi maito we mwega ni kwega uhoro waku ni twari nawe guku tiguo ni twari nawe guku witagwo we njitagwo Teresia Wairimu all right usijali nita interpret tu usijali witagwo Teresia Wairimu kuma kuria Kabia Metirare all right Kabia Meti na Kabiet ni itwaranaga asa he Kabia Meti na Kabaraneti Kabiet ona kuu gutitwaranaga guku ni Kabia Metirare muthuri witagwo Kabiet kuria Nakuru akigeithike na ngari wiciragia ati tutiri andu na ikuru ucio ni maikazi na geithie Wambui na menyithia Wambui mama wao ni arakihurukire bas riu ndirenda guka mweno riu ri Wambui twari nake mathiko riu ri maitu shosho ndirenda kuhiriria maiko shosho hana atia Susu ario hau ona mathina maria wonire namo mamithiire Ngai akirio mwega Ngai no mwega twiragwo Ngai ni mwega hindi ciothe na gutiri undu tungiuga maundu mothe ni ma Ngai niguo all right na ciana we wanjirie kuria mucii mwena unau ciana iria ciakorirwo ina susu ri riu uria wi hakuhi ni uyu ucio ungiona tuonio tutiui kuria thire to gutire haria tungimacaria na riu macoka mahurunjuka tutiui kuria mari nie tanie ndiko wa kumateithiriria ndui kuria ingimona riu horere oro uguo ni tondu maundu macio twinamo twe in the process ya gwika maundu macio ndirona riu horere tutie turaurikia niguo all right mundu gwitwo chano ndirenda uhugurire kamera mwena uyu niguo ngoro ndamaririkania undu ndirenda kumaririkania we uratuthikiria na we uratwirorera riu draw ya nduthi cia muthenya wa umuthi iria ina itangiria rita 200,000 in the next few minutes iyo draw negwikwo koguo kira ndirenda wike ndirenda wingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika bid yaku ha amount wikire gibao akorwo kwenda gugakorwo ugiira ngari ikira ciringi 40 thiini wa thoko ya how low turagia how low can you go all right ndirenda guka mwena uyu na uriona microphone na twina kairitu keha kairitu kega kairitu we mwega uhoro waku witagwo Mere Wambui riu hindi atwari nawe haha ri Wambui ni uradirikana njitagwo atia ni Nyari no thikagiriria njanjo riu ri hindi atwari haha ri wanjirire mamu wanyu itagwo atia mwirigaine nake ri ona ndumui haya ni wanjirire ningi no he baba wafanyu etagwo atia ndumui na ni wanjirire no wende onawe kumuona ndetiguo riu ri na he kaundu twaririe tugikorwo hindi taigua mwire wega githe tiguo no riu na mukinjira na mwende tunyitanire na baba wanyu tumuthondekirie nginya hone ndetiguo nuwe wira ucio ni turutite ni twende kuona baba wanyu mwega na ena ugima wa mwiri all right we niwe wa mwisho niwe kahingatha aya mzee mtoto wako wa mwisho alikuwa anaitwa nani? Mtoto wangu wa mwisho
Ni wino. Aya tata. Niki utaraki huthira microphone. Tata. Riu ri. Kana gagioka ri. Ketagwo ritwa ririku. Kana gagioka ri. Gatana cenjio ni cucu. Gakeneo cucu cio ri. Tondu ni ona ndiari hakuhi nao ndiu getagwo atia. Okay. No riu kari kanini to kari gagukuo na matangari. Gagukuo na matangari. Ni ugetagwo uguo. Na we horera uguo. Riu ri Kairetu. Ate wajira witagwo atia kuria itura. Mere wa boy. Mere wa boy. All right. Ela no gari cokia gite kiu na thutha. Na Kairetu kauga kirugame. Na tukuhuvira microphone hiyo. All right. Mzee rafiki yangu. Ndio. Ningependa tu usimame. Tuthiete oro wega na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, na rĩrĩa twaririe na ciana ici nĩ matũheire wĩra, na ithuĩ wĩra ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩ kũmenya mũthuri ũyũ ti ithe kũrĩa arĩ, tondũ nĩakoretwo ena mũrimũ o wa meciria, no Ngai akĩrĩ mwega. No mbere ĩyo ndĩrenda tu kamũiria njugĩte ndĩrenda kuga, ndĩrenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Damaris Wanjikũ, Damaris Wanjikũ, mwĩhotanĩri wa nduthi ya mbere. Koguo we ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number. Damaris. Hello. We mwega Wanjikũ? Nĩ kwega. Wĩkũ? Nduberi. Nduberi. We nĩ ũkũingĩrĩte thoko ya Kameme ya nduthi? Rĩu rĩ, Saturday ndũkĩrĩ haha we ũgĩtwarithia nduthi yaku ũkaiyĩra nduthi? Thank you mwathani, ona nĩwe ndĩrerorera haha. Thank you, Ngai amũrathime. Sana mũndũ gwĩtwo Damaris Wanjikũ wa kũrĩa aiga nĩ ndenderũ? Nduberi. Haya, kĩndũ kĩrĩa ngwenda we wĩke, nduthi ciatigara ingĩ igĩrĩ na ngari. Rĩu koguo waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892, account name andĩka rĩtwa, andĩka namba yaku, the lowest bid and the most unique, alafu rĩu wĩkĩre gĩbaũ, na akorwo kwenda ngari ĩkĩra ciringi 40. Twende kazi. In short, Kairetu, Kairetu, rĩu rĩ, no wende kũmenya baba wanyu nĩ ũrĩkũ? Nĩ wendaga? Fiũ. Ungependa kujua mtoto wako ule umeniambia wa mwisho alikuwa anaitwa nani? Atieno iko. Akinyi. Unajua mtoto yake alikuwa anaitwa nani? Wa mwisho? Mwisho ni huyu. Haya. Wewe nimekuuliza ulikuwa ngoja ulikuwa unajua alikuwa anaitwa nani? Gani jina siwezi kukumbuka. Haya basi, nilikuwa nimeuliza majina. Haya. In short, mtoto ambaye umekuwa ukitamani kumuona sasa ndo huyu. Kairetu, huyu baba wanyu ndũgĩthiĩ ũgeithie baba wanyu. Na nĩwona githĩ nĩtũmũthondekete, githĩ tiguo? Ndĩho tarakĩrora baba wanyu. Wĩra nĩtwarutire na tũgĩthondekithia mũthuri ũcio. Na hivyo ndivyo ilivyo, mtoto wako ndo huyu. Na unaona si Mungu kwanza amekutendea muujiza, umepona. Sasa hiyo step ingine, mimi najua Mungu atatusaidia. Kibarua ikipatikana, ufiksiwe pale. Mimi najua si uliniambia unaweza jifanyia kazi. Si anaweza jifanyia kazi huyu? Yule mtu nilikuwa natamani sana. Anaweza Motike na ugali. Anaweza saidia. Ndio huyu mwenye alijaribu kukutanisha. Atieno. Na pia huyu pia tunaweza, huyu si ameona sasa ako poa. Anaweza jifanyia kazi, anaweza fanya kazi. Najua kuna senye anaweza fanya kazi na kuna senye kitienda mteja. Sasa najua sasa hiyo hatutaweka hiyo maneno. Hii sisi ni watu wa imani, tunajua ya kwamba
yeye amepona na amepona. Kwa hivyo hiyo sasa imani ikuwe hivyo. Aya, kairetu leo fafa nyino wao yo na ni twarutire wira uria mwatuheire mwena sister ciaku mutumia muthuri ni muhonu ugira Ngai atia no gucemania na baba wanyu githe tiguo no gore wa muona alright guku ni gwa Kameme kayu ka muingi na uyu ni wira uyu ndio riria tukarikia no Ngai to ni wira munene ciana icio ciothe ciuke ci hamwe tata reke ngwire ni wega mundu akamenya muciari wake na mwana uyu ni weiguire akiuga ndekwenda kuona nyina ekwenda kumenya ithe na uyu riu ithe ni akimuona he kuhona kugukaga thiini wa mundu amenya muciari wake na Ngai akiri mwega. Alright, ndera tuhoe thaici ni tondu family no ina maundu maiganona na nie ndiretekia ndikwenda kuigua migambo irario nie njui muthuri uyu ni muhonu thiini wa ritwa ria Jesu aiko muthuri uyu ni arehe na horera na hindi wengi Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Excuse me, neithua cio kuo orege chibi guku thoko ya how low jetagwo gisingizia aka mutu wa nduzi ambao mundu wa nduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na shilingi 20 peke yake. Muvira we mwana waku no uri ndathi kana ikorobia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bid yaku ya bill na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria nigiki how low can you go ugithie thi kinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciethe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu nayu tuma shilingi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go?